gukana kwanjia wira kwa matinga maya mwena wa Zimmerman ni undu urehete gikeno gitangitaririka kuri aikari a guku kuona riu barabara ino iria ikoretwo igithararia mithiire yao ni kugacira. Barabara ino iria yuikaine ta Wabuti Cooperative Road irakwo kugerera wabici ya mumbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika, muingi ugitaririria utuire na mitangiko kuona riria kwaura ona biacara itirutikaga ni ndoro na mai moru kwaraha. Tariu kwaura tukoretwo tukirigwo kuria tukugerera nginya biacara citukona andu ni maracoka bara ingi ni tondu guku matirahota matirona gwa kugerera. Barabara ni koretwo biacara itari njega ni undu wa barabara guthuka undu andu aingi mageraga ciana thiini matingigera ha maini tondu ni thuku haturaga mai hingo ciothe. No rĩu thaici athondekwo ũguo nĩ tũgũkena. Hivi awali barabara zilikuwa mbaya kabisa, kukinyesha unakuta biashara yako imeingia maji, vitu zimeharibika, kila kitu ni mbaya. So saizi tunaona at least barabara itakuwa mzuri juu kama sisi tuko na watoto wadogo, asubuhi mnafahamu wapeleke mashule, nakuta kumejaa maji, sewage, nashindwa hadi mtapita wapi. Nitwenda kuga ni thengiũ mũno kwĩ mũheshimiwa witũ nĩ tondũ wa gĩĩko gĩkĩ eka. Ndĩmũcokerie ngatho na wabici yake tondũ wa gwĩciria kwamba gũthondeka bara ĩno ya Zimmerman. Nĩ tondũ ĩtũrĩte na thĩna, nĩ barabara ĩtagerekaga rĩrĩa kwaura, andũ mabindagwo nĩ gũthama, arĩa maraikara ĩniĩ ĩno yothe mabindagwo nĩ gũthama makagera bara ingĩ iria matabatiĩ gũkorwo makĩgera. No rĩu matarĩirie mĩthiĩre yao nĩ kwagĩrĩra. Biacara nacio hakwarahũka nĩ ikwarahũka tondũ barabara ĩ njega. Ũndũ wa mbere transport ĩ njega, okorwo nĩ ngari citarageraga ciambie kũhĩtũkĩra. Barabara ĩkikuwa mzuri hata biacara yetu itainuka na kazi itakuwa vizuri. Ile shida tulikuwa na nayo maji, drainage nini, hiyo sasa tunaelekea tukitupa kando. Unaona, juu unajua barabara ĩkikuwa vizuri kazi lazima ipatikane. Unaona, hata wenye nyumba wataifurahia. Sasa hivi tunashukuru sana mheshimiwa vile ametukumbuka juu tumemekiwa promises mingi. Na sasa yeye ndo amekuja ameanza kuzi accomplish juu. Mwingine anasema atafanya but wafanyi mwishowe. Watu wa Mkoko, watu wa Nduthi wanateseka sana pale nyuma. Lakini venye wameamua kutengeneza imekuwa BA. Hata sisi tuafurahia, ni kuepoa. Kila mtu achape job, road ikiwa imenyoroka jo. Thina wako raha kwa mai magiko ni umwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩtanga mũingĩ wa Zimmerman ũrĩa rĩu ũroria President William Ruto kũmaninĩra thĩna ũyũ ta ũrĩa amerĩire kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa arĩ mwena ũcio. Ndohoe ũhoro ũcio wa drainage ũguo President araugire hĩndĩ ĩrĩa ararĩ Roysambu Primary atũririkane ũhoro wa drainage tondũ nĩ araririe ũndũ ũcio kĩoguo atũririkane narua. Na tũgacokeria nginya rais witũ Ruto ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ona kũnyitanĩra na mũheshimiwa witũ tũhote kũrutĩrwo wĩra aikari a Zimmerman na Roysambu yothe tũtuĩke akwĩrahĩra ũtongoria wa thirikari ĩno. Handũ-inĩ ha Gĩthima TV rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.